Ngakũnyita ũgeni oro rĩngĩ thĩinĩ wa channel ĩno twendete mũno. Apostle John Muriithi nĩ tũmũĩ na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa nyĩmbo ainaga, na nĩ tũĩ mathĩna akoretwo agereire. Nĩ akorwo arekereria ndeto cia kĩeha mũno. Na no ngũthaithe ũhote kũ like, ũ subscribe nĩgetha na ũhihinye gakengere, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa yothe tũroka live nĩ ũrĩkoragwo wĩ wa mbere kwamũkĩra mohoro marĩa tũroka twĩkĩrĩte haha. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Apostle Paul nĩ akorwo agĩkĩra ũũ thĩinĩ wa social media yake. Oiga atĩ, "Praise God my brothers and my sisters. Please I'm here to tell you that me I only have 2 numbers that you can WhatsApp me or use when sending money." Na akĩheana namba ciake hau. Akoiga atĩ, "There is a person using my Facebook profile and he is calling people money, telling them to send to an orphanage. Please that is not me." Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũthiĩte agathondeka mũhiano kana akahũthĩra profile yake na arera andũ atĩ mamũtũmĩre mbia, agakonia andũ makamũtũmĩra atĩ mamũtũmĩre mbia etuithanĩtie atĩ nĩ John Paul Muriithi. Na akĩra andũ atĩ memenyerere mũno na amahe namba ciake, nĩcio icio ciandĩkĩtwo hau, na aiga we gũtirĩ namba ĩngĩ ahũthagĩra, na kwoguo kwĩna con man marathiĩ makahũthĩra rĩtwa rĩake na amoimbũrania atarĩ na guoya atĩ kũmetigĩra. Nĩ tondũ aiga atĩ andũ acio marathiĩ maka inbox followers ciake, makamera atĩ nĩ kũrĩ na orphanage na nĩ arenda kana nĩ marenda mateithĩrĩrio. Na kwoguo ĩ, mũndũ ecirĩtie nĩ John Paul Muriithi angĩenda kũmũsupport, ageciria nĩwe, na kumbe ũgakorwo support ĩrĩa rĩ ĩrathiĩ he mũndũ ũngĩ na ti he John Paul. Na John Paul nĩ aiga we ona ndarĩ na orphanage. Kwoguo aiga, "That is not me." Kwoguo ũngĩcemania na mũndũ ta ũcio, nĩ akorwo akĩheana mũkana oiga atĩ niĩ ti niĩ. Ũcio nĩ mũndũ athiĩte aga create profile ĩhana ta ĩrĩ yakwa. Nĩ kũririkana John Paul Muriithi nĩ akoretwo e mũrwaru na nĩ okire na agĩteithio nĩ Kenya, nĩ Kenyans mũno, na agĩteithĩrĩrio nĩ mũthuri twendete mũno wĩtagwo Karangu wa Muraya, na Kenyans makĩmũsupport na njĩra nene. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũyũ angĩkorwo agĩthiĩ akehanithania na mũndũ kaĩ andũ matarĩ tha? Oho nake mũndũ gwĩtwo Karangu wa Muraya nĩ akorwo onake aria, nĩ tondũ onake nĩ akorwo nĩ ndeto ta icio, na nĩ akorwo akĩhe andũ mũkana nĩ tondũ nĩ kũrĩ nao andũ bado marehanithania nake, kana mũndũ agathiĩ agathondeka profile fake, agekĩra mbica ya mũthuri ũyũ gwĩtwo Karangu wa Muraya. Nĩ tũmwendete, nĩ tuonete ateithĩtie andũ aingĩ mũno mũno na hospital bills ona gwakĩra andũ. Na Karangu wa Muraya nĩ akorwo akiuga ũũ, ta reke tuone mĩario yake. Oiga, "Dear friends, these are the only 2 accounts that I have. Karangu Muraya, a page with over 1 million followers." Ati ena akaunti igĩrĩ tu, ya mbere nĩ page ĩtagwo Karangu Muraya na ĩna followers makĩria milioni ĩmwe, na ena akaunti ĩngĩ, profile account ĩretwo Karangu Muraya na nĩ verified kana nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Facebook, ĩna gatiki ka blue. Kwoguo akorwo akĩra andũ atĩrĩrĩ, "Please ignore all others that are calling people with my name." Aiga atarĩ na guoya atĩ andũ arĩa marahũthĩra rĩtwa rĩakwa Karangu Muraya, makoya mbica yakwa magekĩra, makehanithania tarĩ niĩ, makambia gũkonia andũ kaidre ũmenye acio ti niĩ. Na acoka aiga atĩrĩrĩ, "Mimi nikitaka kusaidia mtu huwa na kuja live." Kwoguo rĩ, Karangu wa Muraya akoiga atĩ nĩ gũkoretwo na tũrĩa nime na tũrĩa nime aya rĩ marathiĩ makahũthĩra rĩtwa rĩake, profile yake na gũkonia andũ. Kwoguo no njũrie Kenyans, o togwo Karangu wa Muraya oiga na mũndũ ũgwĩtwo John Paul Muriithi, andũ memenyerere mũno nĩ tondũ gũkũ social media nĩ gũkoretwo na andũ akora. Ona niĩ I remember one day, he hĩndĩ mũndũ okĩtaga aga fake my profile. So ngera andũ memenyerere, o togwo Karangu akorwo agĩconfirm page ciake na akaunti yake, oiga page yake ĩna more than 1 million followers. Nake mũndũ gwĩtwo John Paul nĩ aheana details ciake. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ.